ndunganyita ogeni ndungata ya Ngai ndungata tutite muno ndungata ya kuhingicanirio ya atwirire kigo kiu kingi kuhingicanirio ira ugakora mundu. Hallelujah. Karibu sana Dr. Asante sana. Paulo Kuria. Asante sana. Tukwendete baba. Ngai amurathime. Andu makoretwo makinjira tucokerie ndungata iyo na nie ndaiga mwaka uyu ukiuga uthiririkire Ode. maita ta mere ni ugucoka ringi Ngai arogocwo. na wagirite ukihitukira handu he ng'ombe uguo Ndario. ndangorwo thakarite guthakara. Karibu sana. Ndakena muno wa Janet. Asante. Ngai ure wonaga hitho-ini arokurathima. Amen. Uhoro wa kuona kanya gaka tiga nĩ andũ wonaga na itherũ rĩ na makawoya tarĩ itherũ rĩ nĩ kanya ga kĩhoto. Amen. Mũndũ amenyage rĩrĩa rĩothe arũgama haha rĩ arerorwo nĩ thĩ ng'ima. Amen. Ti andũ agĩthũraina akayore tu. Oh my God. Ti andũ agacie na Wangigĩ peke yake. Aca. Ti andũ a Embu na Meru tu. Nĩ thĩ ng'ima. Hallelujah. Ne kugo mundu agikorwo Ngai ndaramuhuthira agakuhurira thimu agakwira rehe mundu ungi. Oh my. Handu hau kaguthukangia ndagika icio ri rehe mundu ungi. Atia. Mundu gwitwo wa Janet. Wira wa Ngai ti wa kurutwo ni mundu utari na ungi. Wira wa Ngai no wa kurutwo ni mundu utigite ungi. Atia. Wira wa Ngai wa Janet urutagwo ni mundu utigite ungi. Hey. Arutwa Jesu Kristo gutire wetirwo aikarite kambi angethetie. Othe marutagwo mawira-ini. Oh yes. My God. Akerwo tigana na wira ucio. Okai muno. Numirira. Oh my God. Kenagio muno ni mundu gwitwo Petero. Petero akorirwo agitega thamaki na ti cia kuria tondu kone ya kuria ngiahuthiraga ndwano. Manakwira. No riu ari na neti. Atia. Koguo ciari cia gutwara thoko. Oh yes. Akiurio ciure igere ni Jesu tondu Jesu ri ndendete kubiti bush. Enda kugutha direct. Oh yes. Akimuria muthuri undu ni uri mutumia na ciana ri uraraga mai-ini niki tondu thamaki by profession cionekaga utuku. Uraraga mai-ini niki kote tigeraga ona no ukirware kiria leukemia na pneumonia. Akimwira baba ni gutega ngutegaga na riu ni ugwatetie ona kiura. Oh my God. Thinyitete Tondu ari wira. Ai. Jesu akimuria number 1 niki urenda thiini wa mai na hani point yaku iri na gugikitikio kiunjio giakwa niki ureka thiini wa mai ni thamaki ndiratega ciaki ndware thoko watwara nyone mbia no wina mbia ni andu atia ni andu mena mbia na riu urare mai-ini nigetha utware andu thamaki wone mbia atiriri muthuri uyu ni undu wa miaka yaku ri na haria ukinyete ri na ndiendaga kubiti bush ri tigana na neti icio numirira guonie gutega andu hamwe na ibeti ciao ukamaborere mbere. You know kanwanyita uno ukamaborere mbere tuthie riu ndugutinda ringi mai-ini numirira guonie gutega acio mena kiria urenda ri guonie kumataha one indo na kiria mena kio ukamapere mbere na kuu mbere. Oh yes. Kiria mena kio. Hallelujah. Ni ucio niwe Ngai ure nyendete. Na kiugo giakwa kia umuthi ri na itana kiuga ni ngwira mutumia wakwa Ngai amurathime ni aheirio wega na ni ngukomete giti-ini ajita okai mu aya atiriri ni mukenjeria nyuma toro utroikaga Nairobi ni ndukiru wi haha gwakwa no guthe na ihiga ma ni kurathimo natiko gukombora ri waku natiko kugairwo ni muthe niwe wiyakire na mbia ciaku. Hallelujah. Ngodeire kwaria ma. Uguo ni akuheirio nyina wawe. Ndokira na ihenya ndagwa babu. Ndehura kiuo. Ndehura matonyo. Niwe waruta ici. Noki. Martin wa Janet at my age ona muiritu angingora. Ndamenya no kumuhinya ndiramuhenya ndiri kundu ingi mutwara. Tondu mundu akiri nyumba. Mundu wa nyumba. Na kuma 83 mundu ucio garagaritio uria othe ngwenda from 1983 kugaragania ya na no maraciarwo thaka na ina weru no ndingimona atia ina we mundu ndumira Nairobi uraraga mundu ungi wa muroro uguo koria Ngai no kuri murimu
ahĩtũkĩte no ũgacoka ũkaririkana o rĩmwe he mũndũ mũndũ wakwa haleluya tũtitũraga mũciĩ nĩ tondũ wa kũrorana mũciĩ ũtũragio nĩ kwĩhokana koguo atinda ũkĩrora thimũ ya mũkaguo tamere hau na ya mũthuri guo ingĩtio kĩrimũ no ngũtware njĩtio kĩrimũ nĩ headman wa gwitũ ũroraga thimũ ya mũthuri kana ya mũtumia barara yake Martin wa Janeti kathathia kĩhiko ũkona gũkĩũrio atĩrĩrĩ mũirĩtu akambĩrĩra kũũrio ena neti nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe akoiga ũyũ kwa wĩna akiri nĩ kuga atĩa ararĩ ho na nĩwe wa matiga tio morio koguo o matinge mũtiga matinge mũtiga o arĩa matinorio ndũkere ũguo marĩ oho ndũkanĩrĩre ndũkanĩrĩra ona nĩ ndorio nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe kĩo nyina rwagĩrĩirwo nĩ amenye meho nĩ gũtiga ndĩreka atĩa na nĩ niĩ ndĩramatiga tio marandiga wa Janeti koguo o no mũhaka mahũrĩre thimũ nginya rĩrĩa ngakua matakĩndigire matakĩhĩtire tondũ makĩrĩ ho ĩni makĩrĩ ho matiehĩtire arĩa matiarĩ ona ho rika rĩakwa ũkĩiguaga nginya wahũrĩra mũndũ thimũ akoya babe ndĩrandirikana nĩ ũrĩa no ma no ya igwa nya njũgũna nĩ ũrĩa ũtũraga gũkoragwo na gũkĩra ngũ tondũ matiehĩtire matiehĩtire Janeti matiehĩtire niĩ rĩu haha nĩho nĩũĩ life nĩ ati mũtũrĩre nĩ ati twĩre menya kũikara tiga kũhe stress tia kwĩhe niĩ ndehũrire biri tene niĩ ngoragwo ndĩkĩnũgi ndorete na Naivas kumbe nĩkĩo hana kamwana niĩ ngũre ngũrio nĩkĩ atĩ nyina aro nĩ atukĩrĩrwo ngatukĩrĩrwo agĩa thĩna akĩrĩ na thimũ ndekũhũrĩra aya niĩ ndirĩ tĩndinde ngĩũria mũtumia atĩ uma kũwacererwo kũ niĩ nĩ ngĩrĩtie mĩaka ĩyo Janeti ĩyo mĩaka nĩ ngĩrĩtie niĩ tũtikũrania ciũria icio na mũtumia ona nĩ ndacererwo ndegũkũria nĩ mũndũ free kũmĩhũra biri mũtũrĩre ũgathi na rĩu twĩke nũngi rorete Naivas ndĩkĩragwo ngia rĩu andũ aya marekĩra ngia nĩ inyuĩ na handũ hayambate ũgaciara ũkagĩa kangĩ ũgĩcoka gũkinya harĩa kĩnyamathi wĩna twendi tũtũ njĩthikĩria hunjie thiĩ rĩu na mbere tũthiĩ njĩthikĩria hunjie ndĩenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ wa nĩ kũrĩ Ngai ũihũragia ithenya wa Janeti kĩndũ kĩrĩa kĩninĩte eroreri akwa na arĩa marathikĩrĩria nĩ kuona ta marĩ atige magatigwo nĩ arĩa mathomaga nao ona magatigwo nĩ ihinda na rĩu gatagatĩ kao na arĩa mamatigĩte makona ithenya rĩrĩ gwacoka gwathũkia mũno ũkahingũrĩra social media ũkonaga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ atuĩkire billionaire ewa mĩaka 28 na werorete kuna 60 ona kũrĩa nĩ Ngai rĩu warora ũkona wĩ mũtige mũno ũgacoka ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai na Ngai ũrĩa kũrĩ rũciũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũihũragia ithenya rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogoocwo wa Janeti ndũkanamake atĩ mũndũ nĩ agũtigĩte wa Janeti nĩ ũramenya ũndũ ũmwe andũ aingĩ makũragia Nairobi ĩno ũtũraga kũ question number 1 wĩkaga atĩa question number 2 ciũria icio cia rĩrĩ nĩ cia kũrora kana nĩ magũtigĩte atĩa na kũrĩa ũikaraga nĩgetha rĩu manjie gũkũnyanya ĩgũkũnyanya na gũkuonia ndũrĩ mũndũ ũtũraga kũ wĩkaga atĩa nĩcio ciũria ndiũragia kwanja niĩ wa Janeti tũracemania nawe njũria atĩrĩrĩ haiya kũria ũrĩ o kuo ngakora reke ndakuire ndwarĩ mathiko ndacokia kĩũria ti tondũ nĩ wanjũria nĩ ngoro yaku ndacokeria ndacokeria ngoro yaku nĩwe gwĩciragia nĩ ndathirire-rĩ ĩkĩmenye ndĩrĩ o kuo you got what I mean na ĩnyone yone I'm fearfully and wonderfully made marvelous is the work of the Lord and my soul knows this very well amen niĩ ndiĩ mũndũ wa kũũrio ciũria ciũrimũ
tondu kiuria kiu urorio kiorimu ri mundu ucio ni guguthima na guthima hakiri. Oh yes. Wajaneti ya mundu wathire Amerika miaka iri acoka gugu Kenya ajoria mundu no Aya, miaka iri. miaka iri Nyarigwo niwe. ajoria mundu no ngimura nenyo wekageka nenyo nenyo tu riu Kumane nyoto ni sawa. Au ni wega. Ni wega ni kumane nyoto. ni gucokeria mugui wa tuko Yes. haria wokira. Yes. Ni nyoto ure watigire haria. nenyo Ni nyoto. nenyo tu Yes. Kari gani? Tondu ni gukunyenya. to ni gukunyanya mundu ucio ni arenda gugu small. Yani. Have you seen people who try to small you? Miaka iri ndarakumenya. miaka iri uthi America haha uka ujurie mundu no mundu no uthi haha mwaka mugima ucoke uke ugika mutu oguo wi muiritu Aha. na worio nikio koiga ati ni njuire ndirageria kweheria maitho na nduri tondu randikitwo ni muthungu uretiragiko O ureko. riu na wanjirie gwiko what you continually hear you eventually believe. Wimenyerera muno Martini na withe waku nikio uraigua na matu maku. tondu kiu uraigua nikio mundu etikagia. Ithuothe twaina ndimanga Ate Kenya twaina ndimanga rwimbo. Yeah. Rwa ndiraigua ruki. Wahingura radio rocine ndaigua ndimanga Aya. ara ndigitanga Makaina uguo. Au. radio Ole. wahingura rocine na urenda kuigua habari Aha. ndaigua njoi ti ucuru Aha. ari oinukira mukagua Akaina uguo. riu na mundu babu araigaga hindi iraigua ndimanga because what you continually Kiri hear uraigua. you eventually believe. Riu Ayubu na nguthoma thiini wa ibuku ria Ayubu kwanjiriria chapter 1 na gukinyia chapter 42. Twire. Ayubu ari na ciana thaka, ari na iritu athaka, ari na anake athaka, ari na indo nyingi. Biblia yaragia horo wa ngamira, mburi na ng'ombe, ari mutongu na mutumia wake hamwitaga hello baby. Hello baby. Niguo mwitaga. Hello baby. Ngamira cia yoko guo kamwira hello baby. Ini akiri mundu wake. Ni mundu wake? Okay. No ti wake. Ni undu wa Ayubu ni Ayubu. Ni wake ni undu wa kiria kirigiceirie Ayubu. Oh my God. Shaitani ri ni mariaga story na Ngai. Na nie nikio haro ya ngoma na Ngai ndingagirira. Ngai onire Shaitani akitwo akimuria atiri we tarugama tareka turugamane. Getwarie. Getwaria nini? Umako. Akimwanyuma kuriuga thi. Nginya hau nginyetie ri ti story marare. Ni story. Ucoka wingirire haro yao. Acha. Eherera. Ungikona Shaitani nduite Jesu niwe mahotanaga. Ndungimuhota weta mundu. We wi mundu. Ni wanyonera mundu wakwa mwihokeku wetagwo Ayubu. Mwera Ayubu ti mwihokeku. Ni kumurigiceria murigiceiria na indo. Na icio indo ingehera. Niguo ngimenya Ayubu no aine rwimbo rwa kigia. Akwire Ngai umuthe ndoigareke tumanwa. Ni undu indo icio. Na kere ora heaga nyendageria. Atia. No ere Ngai uguo. Ngai akimura nigetha umenye Ayubu ni mundu wakwa ri. Thio hutie indo ciake ciothe. No ndukahutie ngoro yake. Ng'ombe cia Ayubu igethira, kamera igethira, mburi igethira, ciana igethira. Aria mari arika ria Ayubu ri magikorwo me mairo 1,000 mbere. Gatagate ka Ayubu nao ri hakigia mwanya. Oh yes. Yes. Uhana wa mundu uratwirorera urabutirwo wira wake mwega muno ni undu wa kanyamu gaka. Oh my God. Arora aria mandikitwo nao amwe ni maracokirio wira Oh, yes. no we ndanacokio Ndanacokio. na ndagika no ikarite thina mutumia wake ona rucio ri ndoi makari yake. Oh yes. No ndienda kumwira atiriri Oh, ni yes. hari Ngai uihuragia ithenya. Hallelujah. Hallelujah. Ni hari Ngai uihuragia ithenya. Yes, Bishop.
na ndukae kuhenio ati nĩ kũrĩ ngai ũngĩ. Rĩu ndũĩ thikũ ici kwanja kwĩ ngai ĩngĩroka ĩrerwo yũkĩrie ngomi. Atia. Ati ngai ya ngomi. Ati ngomi ciũkĩre anga ciĩke atia. Anga wetagwo wa Janeti nĩ kuga ati mami wanyu arĩ na ruo, baba wanyu arĩ mũgiĩki, anga ndũ. Ũrokĩria ngomi, mũndũ wakomire ndũreke akome. Ngomi ti mũndũ mũkuo. Ngomi icio ikomete rĩ, nĩ ciake mũrorani ake nacio. Niĩ rĩu ta rĩu baba angĩcoka angĩndeithia nakĩ, mami angĩcoka angĩndeithia nakĩ, na nginya gũkua kwao mangiĩte ngathira. Ta mere harĩa. Cũcũ angĩũkĩra ũmũthĩ ũgakarĩrĩ agĩthĩtu rĩ, mena gĩthĩtu rĩ, mangĩndeithia nakĩ? Andũ acio matirekwo makome, na niĩ ndĩ muoyo. Biblia roiga atĩrĩrĩ, nĩ kaba ngui ĩ muoyo. Wow, powerful. Yes. Amen. Gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Yes. Na inyuĩ mũranjĩrorera marĩ ya ngomi ya gũthiĩ gũkĩria ngomi, mũcoke harĩ Ngai. Tiganai na ngomi ũkiuga mũruithia airĩtu, ũraruithia mũirĩtu wake. Kaĩ Ngai arĩ mũgũrũki akĩra Ibrahimu aruithie ihĩ ciake, na Sara arĩ hau na ndaigire marue. Rĩu we nĩwe woka na kuona idea ya kuga atĩ mahetũrwo, anga mahetũrwo. Marahetũrwo nĩkĩ mahetete? Kinya ona kũrĩ mũndũ ũraruithirie nyina o gĩtiribũ gĩkĩ. Mamu wao. Anina mĩaka ĩngĩ ĩyo ũkanjũria Bũrũri ũyũ. gũkũ magũrũkĩte, andũ magũrũkĩte wa Janeti, magũrũkĩte magatigana na Ngai wa kũihũria mathenya, makanjĩria rĩu kuona Ngai ũyũ ndĩraruta wĩra. Nginya nyonire mũtungatĩri mũgima wa ngirikani, mũndũ njũĩ kuma ũnini-inĩ wake, agarũrũkĩte rĩu arahunjia ũgĩkũyũ, etwĩtaga Bibilia kabuku. Ndamwĩra social media-inĩ, ndahũrĩra mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa thimũ, anja ithuĩ tũmakĩte o atwenda kũmũhũrĩra, mũmwĩte wake mũndũ wa kũra nĩ wa kũra. No mũndũ ũratũthikĩria ũmũthĩ ũyũ nĩngwenda gũkwĩra, kana ũtigĩtwo mairũ cigana nĩ arĩa magũtigĩte, nĩ harĩ Ngai ũihũragia ithenya. Hallelujah. Ayubu indo ciake ciothe igĩthira. The Bible says, chapter 1 verse 21 ya Ayubu gatĩrĩrĩ, kinya ake agĩkua ngoro akĩnja kuwa. Niona rĩu ndũĩ gũkũ nĩ kũihũria ta mũndũrũme. Niona wanyona ũguo rĩ, ndoimire nda ya maitũ ũtheri. Icio ti ciugo cia mũndũ ũrekĩra arĩa angĩ hinya. Icio nĩcio ciugo cia mũndũ mũthiru no no arehĩũria ikare muoyo. Mũtumia wake ũrĩa wamwĩtaga Bedi Hanohano, chapter 2 verse 9, akĩmwĩra ruma Ngai Okue. no atĩrĩrĩ brother, korwo mũtumia ũyũ nĩendete Ayubu, angĩamwĩrire ruma Ngai tũkue. Yes, nĩguo bishop. Yes. No haharamu. No rĩu wamwĩraga ruma Ngai ũkue nĩgetha ona kĩrĩa gĩtigairwo. Yes, bishop. Hallelujah. Cio nĩ atumia arĩa ũigĩte nyũmba, nĩwe mũtumia ũrĩa mwĩnake ũcio. Kũrĩ arũme mehaha maratũthikĩria ũmũthĩ, maninĩtwo ngoro ciao nĩ atumia ao, tondũ kĩrĩa atumia maraconaga nĩ kĩrĩkĩtie gũthira. Ndarona tarĩ mũndũ rĩu. Rĩu ndarona tarĩ mũndũ. Ona ciana ciĩragwo mwake ona mũnjĩre. Nawe ũkĩingĩra makera nyina, mami egeke is not a human being, is an object. Ruma Ngai ũkue. Ayubu akiuga hapana, ndũnariĩta mũtumia warĩa ũngĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona kĩambĩrĩria gĩakwa kĩngĩoneka gĩ kĩnini, mũthia-inĩ nĩ gũthegea ngathegea. Chapter 8 verse 7. Ona ingĩoneka kĩambĩrĩria gĩakwa gĩ kĩnini, mũndũ ndakanjire. Martin wa Janeti, niĩ ngĩenja cioro kũrĩ andũ manyararaga, niĩ ngĩruta thumu ciugo ciene kũrĩ andũ manyararaga. Ona mũtumia ũmwe ngĩruta thumu kiugo gĩake, ndege yahĩtũkire ngĩmwĩra na nĩngahaica ndege mũthenya ũmwe, akĩnjĩra kũrĩa ndege yahaicagwo nĩ mũndũ ũrĩte na mũndũ ũthomete. Mũthenya ũrĩa ndahaicire ndege rĩa mbere tondũ ndathiaga South Africa, Johannesburg, ndanjirie kũrĩra mũthũngũ akĩnjũria why are you crying, na tondũ ndioĩ joke cia gĩthũngũ. Ngĩmwĩra it is Wanjaũ. Kĩririkana nyina wa Njaũ. It is Wanjaũ. Nĩ nyina wa Njaũ. Akĩnjũria what's up, ũkĩmwanĩkĩke igũrũ. Sky. Oh, tũrakũria what's up. Atĩrĩrĩ Wanjaũ, ndakĩwĩka atĩrĩrĩ, ndamenyeire kũ jokes icio. Ndĩmumenyaga. Ndiacimenyaga. God. What's up? Sky. Akĩnjĩra then cry. Ngĩmwĩra tell the driver to pass Wanjaũ.
Tanakanyina mene guonjera wanja umuri akuo no marareba. Hallelujah. Na tondio ya te ungithie ungithuguma kwe ndagaini maikaraga kou ndaga ndakinya hau kwira. Weke ati. Ithugume. Weke. Ndaciragia mundu anda mathiaga thi. Hallelujah. Wonderful. Wanjao. Niguo. Bishop Nĩkara- Kuria. Eh. Kuri andu wira wao mombitwo wira wao is to destroy or to finish or to kill Oh my God. your character. Ndukanamenye wiu. Kuraga. Cokia maitho maku na kuria gicagi. Cothĩrĩria mũndũ ng'ania wa kũrũmire mũndũ ng'ania wa gwĩkire atekũmenya ona ciana ciake igũkĩrĩte he mũtumia wanjĩrire na akoragwo flyover anjũririe Kuria nĩ ũrarĩkirie kwenjeka oririe mami nyina wa Kuria ciana ciaku nĩ irarĩkirie kwenja kĩoro gĩa kanitha cikanyenjere gĩakwa tondũ ciakwa ikorĩnji. Oh my God. Mami akĩrekia mboga iria arutĩte kĩnarĩ agĩtwara magumu Oh my God. agĩikarĩra. Ruo. My brother tondũ niĩ ndarĩ main contractor nĩ niĩ ndarĩ thĩ nao nĩ sub marĩ igũrũ makĩnjĩra ũrĩa mami nĩ kũrĩa ararĩra aikarĩire mboga ngiuma na thĩinĩ wa kĩoro ndĩ na gĩthirarĩ kĩana kĩa brother ya ngoma brother Nĩ ruo. ngĩthiĩ nginya he mami ngĩmwĩra wa Kuria kĩoro kĩrĩa ndĩrenja rĩ nĩkĩo kĩa mũico kwenja na ndikenja kĩngĩ. Akĩnjĩra Paũlũ nĩ weka wega tondũ ndakĩũria atĩrĩrĩ kandaciarire tũhũ. Ngĩmwĩra wa Kuria ndwaciarire tũhũ no menye ndwaciarire tũhũ ngĩkinya mũciĩ ũmũthĩ gĩcogo kĩrĩa gĩako tũrarĩa nawe tũgweterera andũ othe makome wa Kuria tũkũrĩa nawe gĩcogo Ina ndo ina itherũ hau. Ũkĩmũcoke agĩcokia tũtiarĩire mũthenya ũcio mwarire gĩcogo. kwarĩ Friday no anyita Juma rĩ akĩnjĩra hene ũhiki tũrathiĩ agĩthamba wega na agĩkĩra nguo njega biũ kĩura gĩskati kĩa urara no nakĩririkana maskati mokĩte na mũtumba Sena mahurara. na kamico kahana ta karutwo kanua ka ng'ombe tondũ tũtiarĩ bathi Kaiwa igũrũ. agĩthiĩ akĩnyitĩte kabagi gake ũguo na kabagi gake nĩ gatuĩkĩte ndamũtumĩire na waya ya kiugo kĩa ngũkũ Mamu wanyu. ĩni ngamĩthekaga theca arũgamĩte ũguo mũtumia ũrĩa wanjĩrire atĩ ndagaicagwo nĩ mũndũ mũthomu na mũndũ ũrĩte akĩgerera hau akĩũria mami atĩrĩrĩ na mami nĩ wetarire mathiĩ ũhiki wa Kuria ko tarĩ ũrethamba tũthiĩ ũhiki Ai na njino mũtumia ũcio nake. na hĩndĩ ĩyo mami ekĩrĩte nguo iria njega na mami nĩ arahĩtĩirie nĩ gũkua ngĩtonga Pole sana. Pole. wa Kuria nĩ angĩraikaragiria rĩa mĩrigo yakwa wa Janeti Twire. ndĩrenda kwĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ nawe inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrahunjĩria na anake aya Yes. nĩ kũrĩ Ngai ũihũragia ithenya Oh, yes. nĩ kũrĩ Ngai ũihũragia ithenya. Ayubu nĩ akirire akiuga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mũngũri Muoyo. ũcio nĩ mũndũ ũreihũria na njĩra mũndũ wothe ũranjĩrorera haha mũtumia kana mũndũrũme waga kwĩihũria arĩa magũthiũrũrũkĩirie matingĩkũihũria. They are looking on how you can die and you can go and you can finish. Oh, yes. No Ayubu akiri agaikia moko mũhuko akiuga niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ Mũngũri. atĩ mũngũri Muoyo. Ndarĩ arakua. Ndarĩ arakua. ndiĩ ndaigua mathiko make magĩtanga My God. Mazũkũra mayana. mũngũri e muoyo mũgũkũri we ũnjĩroreire Hallelujah. e muoyo. I Hallelujah. don't care what you are going through. Oh, yes. I don't care nĩ andũ aigana makũnyanyĩte na magakũnyarara Hallelujah. ona magakuonia tũtarĩ mũndũ Mũgũkũri. mũgũkũri Muoyo. e muoyo. Wonderful. kana nĩ mũtumia waku ũrakwĩra nĩ ũranunga. By the way ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 14 14 verse 1 rĩ no 19 verse 13 and 18 rĩ arĩga atĩ ngũgeria gwĩta mũndũ wa wĩra na nĩ wakwa nyandĩkĩte akarega gũka mũtumia wakwa ũrĩa wakwa tu akanjĩra nĩ ndĩranunga. Hiyo ni Biblia. Nĩ Biblia Kai. nĩguo yugĩte akanjĩra nĩ ndĩranunga. Niĩ ndienda kũmenya ũrĩa mũkũnjĩra inyuĩ a Janeti na Njoroge na Mwangi wa Kibu na arĩa angĩ. I don't care. What I know is I don't need anybody's opinion to become somebody. Oh, yes. I am somebody Oh, without anybody's opinion. Hallelujah.
ni wa Janet ndiri mundu wikira wa gwikira nguo njuragia ndukandi smart we we ndigura thuti uyu ri utarakire ho tutarakire nawe Yes. no ndagurire tondu ndethimire ndona ndi smart na we smart ne ma na kuguo ndekira whether you tell me I'm smart or not kara doesn't matter kara ni ndiragurire it breaks no bone I'll just hang it loose and let it go kiu ne kindu no menya ni nginyete salary 7 ndekire CV 1978 na akigwa ndari na point 19 kuu ni kugwa wega Flat. no mothe kiumaga ngathi ngainuka gwithwa ndiri toro tuthi na mbere kuria he mundu haha uthikiriirie mwere umuthi uyu amen oragitwo ngoro ni aria mamuthiururukiirie brother ndukoragwo ngoro ni aria maguthiururukiirie Yes. ririkana kiugo kina ndukanariganirwo mere ona mangigutiga mairu cigana ni kuri ngai uihuragia ithenya oh yes tondu amati ndikwenda gutinda haha ri twire uhoro ndi naguo ni muingi ni hai no no ndikwenda gutinda haha Job 42 ri verse 10 niho ngwenda tuthome Job 42 verse 10 ikoiga atiriri na hindi ria ahoire arata ake ri Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu uria aikarite agwetwo ni thina ahoire arata ake ena thina ririkana kuhoera andu ona wina thina Yes. ririkana cio maranyitwo ni covid na ndirakunyita na nduri iguru riaku Niguo. uri guku thi mahoere wire ngai acio ni manyitwe acio ni magĩa na accident mwathani acio ni mahira ngari ni taria marahire na Machakos mwathani acio ni mararira baba ngai korwo ndetikirika ni weri ririkana andu acio yes ti ati we ni uiganitie ihoya ria intercessors ti andu makoragwo magithie kwihoera makoragwo mariganĩirwo nĩo magathi kuhoera andu angi Ayubu akimahoera nake Jehova ri akigaronia uhoro ucio uria wari wa mbere akimuriha maita meri maindo iria ari nacio verse 11 hindi yo ario anyina othe aria mamutigite na ari anyina othe aria mamutigite ona andu othe aria mari athirito yake mbere magiuka kuri we makirianira irio nake gwake nyumba niki hakiona heno honeka heno riria riothe wina heno andu no muhaka moke nigetha makuheno wamati ni ungiaga kindu gia kuheno nduri mundu ungiona hakuhi nawe wamati ni ukwenda guthekia twire iyo microphone ni yaku aca asa guku ni gwaku aca urohitia ubutwo guku umuthi acio makuhuragira tuthimu to ni maga kindu gia kuheno ona matige kuririkana ringi aya othe nginya ya kamera aya urona guku magiguthekia kugu we hau ukaririkanaga microphone ti yakwa guku ti gwakwa ti nie ndehaga ni kuriho ndehago na ndiri kindu nyendagia ndui kaba ungi ukaga gukwendia kindu ukari heno hatiri kindu riu andu aria othe maguthiururukina aria maratwirorera haria matwendete ni undu wa gutu ndu o tore mutumia wa Ayubu hanaga mutumia wa Ayubu agiuka na arata ake othe magiikara nyumba makirianira ndikwenda hau Biblia koiga ati naguo bururi wothe muhari wa 50 naguo bururi wothe ri gutionekete andu anja thaka ta iretu wa Ayubu aria Ngai amuheire thutha ucio na anake gutiari anake mugwanja airetu Nyoto. nyoto twira we mari athaka Ngai akinyita na Biblia koiga ati arata yake magiuka na ikama cia dhahabu Yes. ikama ndio ikanu gikama ni kenya murakuo dhahabu tajira kuite dhahabu ugitwarira mundu no athine ringi magiuka na dhahabu gwake magiuka na fedha Ayubu ri indo iria tete ri igicoka ringi kanya karia anyururagirio ri Ngai agikaihuria Hallelujah. ni kuri Ngai Oh yes. uihuragia ithenya na ngurikie na kuga atiriri mere we ni kuri Ngai wa ithenya wa kuyuria ithenya oh kai ndugakue ngoro na ndukehere hari Ngai uyu
ndugathi kuruithia nyukwa hau ukiruithagia mukangu na ciana ciaku cia iretu itiruaga te nigetha ukirie ngomi uragie mami wanyu akuire miaka twende turudi ati karike tweke iteithie mami wanyu atakina bata nayo na agiguciara. That girl was enjoying sex. Ngai wa gwikirira hau thiini. By force. Wow. Ngai akurathime wa Janet. Thank you Bishop. Na uikare ukimenyaga ni kuri Ngai. Ngwendeire kwaria ma. Na bururi uyu turabatara njamba ta inyui. Amina. Ciraria ma. Rakwira. Ni tondu andu aitu mangiura ni mukorio. Ni tukorio. Ni wega kwaragia ma. Ni ndingiorio. Ti kwega. Ti kwega. Bururi witu ti mwega. Bururi witu ti mwega. Uthukite siasa, ugathuka ugikuyu-ini. Yes. Ugathukana Na andu gikuyu giothe ni kiurirehe Ngai. Yes. Na ihuragia ithenya. Good. Na wagia na indo andu no magoka magwike. Oh my God. Thank you. Kwaja hau ha. Rekai tuhuhe coro. Bururi witu ti mwega. Kwaja muno andu aitu metagwo atiriri. Ndungithura kuria waimire. Ndungithura kanitha wa Ngai. Tugege kuria ni kuria na nikuo kurerete nikuo kuigite guo kuigite. Tiguo gaka getagwo kabuku. Ugege Biblia ni ibuku. Riri ni ndakura ndiriwe. Nyonire mundu ucio ndari. Mami to Janet akura akinyonagia. Ariwe. Ni nigetha njohe kiremba. Korodi akoririe uhoro uyu ndingiri u. Amina. Magai. Rekei andu aitu muno kwaja maragia atiriri. Atiriri. Thank you. No hoe Ngai ndakanatume haha home. Muhuko. Haha ngiuma. Andu ni mekwaga ha? Hano he. Thank you. Na no wageithio ni andu aingi muno nigetha ukimera uria wonekaga. Shiro Bonyesha ni akugeithia. Pastor Radia Mackenzie araiga ndugato yaragia ma. Amina. Alex wa Jami Bishori araiga urathimwo. Amina. Kuria mwea. Very miano. Araiga urathimwo muno. Hena maisito toko shi araiga urathimwo muno. Kefa Kinyozi araiga ndugateo irathimwo aragia ma. Hallelujah. Ima. Tito wa Bethi araiga urathimwo. Aya katwira andu aingi atia maratwirorera. Ona matangi kigweteka. Ona gacoke kuma kuria Kiambu. Hatire muiretu. Aingi biu. Aingi uyu to shi. Athoma rume mugwanja. Shi salo valley. Akire my sister. Ndimuhe namba. Namba ciakwa cia thimu ni 0723 90 5852. No tie kuhura ndi ha. Cokera 0723 90 5852. Kirobeni akugeithia. Kirobeni ndimwendete muno. Na ni wira guthi kwao mathiko. Na tukimuthikira mamu wao na mamu wao ti na baba wao ni mamu wao. Sorry. Kanua. Kirobe brother yake tagwo Kinyua wa thimu. My best friend. Beti Mashari ni akugeithia mutathani. Ndageithika. Ucio tirindi. Ni riu gatukanio guo. Gatukanio guo. MCA mugwanja ni akugeithia kuria Karai Ward. Niguo. Ucio auti hega. Rugana ko ni arume. Thi harume. Arubere waigeire. Pastor Joyce Food. Ucio sawa. Ucio sawa. Evangelist Mr. wa Gonjiri. Waragia ma. Ni ndio wathuka. Kwa zake. Bishop Jenny King'ori. Hau ni hega. Reverend Joshua. Reverend Joshua. Dr. Bishop JJ. Hello. Uzo ni moruna wako. Kwa zake. Ni mako geithio the. Na thank you kenya. We aba wehere tuine riu. Thank you kenya kurathime. Ira irumwendera. Au tuine we hau. Ira irumwendera. Grace. Bishop kenya kurathime. Thank you. Na nigetha ni tondu ugu bururi uragerera. No nyende we Bishop. Ni tukenaga muno. By the way, wewe mundu uria ngoro uhujagia na ngoro yaku yothe. Open ukenete na waragia ma. Na nduhithagirira ma. Na nduetuaga ati thingi. Na nduhinyagirira waragia reality. Ni ukoragwo ndibiri. Wa kwendwo. Makwende wa ukumena. Ona ngiganitie arata. Amen. Tama ihoya ndagika imwe igiri.
awathini wari tore Jesu Kristo wa Nazareti. Yes. Hallelujah. Mundu tweroreire ngoro yake ikuite Oh, yes. igathira na kaga hakwigarurira rogo kana kianda ithe witu ndari handu arakuona Amen. muririkanie ni ukaga no kaihuri ithenya baba Amen. na ririo uka thiini wa muturire wake Yes. aria mamutigite no akamakinyira tondu we wi Ngai muihuria ithenya ndagucokeria ngatho rathima ciana ici Jehova Amen. ona ni ndathima ngeinuka ithe witu ona ngikora mutumia wakwa mucie Ngai ona ke Ngai ithe witu murathime no rathime family yakwa Oh, baba yes. no rathikane kanitha witu wa Joy Center we kure Blue Spring Amen. turathimanĩrie hamwe Yes. na thiini wa ritwa ria ithe witu na ria mũriũ na ria roho mutheru Amen. kanitha witu ukoragwo kure Blue Spring Hotel Eh. ugiuka Blue Spring Eh. kuu nĩ kuo ngoragwo Eh. kũrĩ indo cio Na service yothe riu ni ukite wega. service rĩu andũ nĩ macokete Biũ. sare ndonire ũingĩ wa kĩrĩa ngĩmenya Ngai arĩ kuo Ni moke biũ. Eh. Ona sare no matigiuke. ĩ Ngai akũrathime wa Janet Amen. na wanjĩta rĩngĩ rĩ Eh. no ngoka Mwaka uyu tanathira ri Eh. no nginya uke. no ngoka na ithuĩ mwaka rĩ Eh. tũtikarogia mweri 31 Eh. tondũ kwĩna kavio Eh. tukarogia mweri 31 muthenya Eh. kwanjĩria thaa mũgwanja nginya 5 Eh. ithuĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩa kũrogia mwaka na hunjia arĩa angĩ othe ndĩmere Muthenya. mwaka mũrogie muthenya Yes. ũtukũ andũ mainũke Good. Uthirika ni kwirenda. ya Riu tuine wi hau. Hello, Tondu wendete hello. rwimbo hello. Tuthie Grace. Yeta mwe maima moyo wakanyo baya kero ya utorone teo ainywe monyia ya kero mutamya tugi wangai Hallelujah. Ndani ya nyumba Bishop Paulo Kuria. Hello, hello.
Kana utiega na muthira kwa manyamao kana mugwira ubere kamuthenya yakandeithia gĩtere-inĩ kĩa mũtegi kĩgunyĩ-inĩ kĩorĩa ũrĩ hinya enda mũkaĩra ndagia kũnjokeria oya nĩũkũheo nĩyo irio kuo ngoro yakwa kenaga na canjamũkaga Yegeteine akayemeru endeo jiswara oke ubeta bikutanguo nawe ndeikame medoneiga erera irosayuni keremaine kya Jehova Baba Hallelujah Kare toika ikare Asa nera riri kore nyina arundu haya ukamo Bishop Paulo haya ndukabe kwehera hau asante sana ndirenda gukuria atiriri thini wa thimu yaku ona tukiinaga unenyendaga andu aya Bishop magekira rugambi thini wa thimu-ini ciao nigetha maga support wini witu na maga support wini wa Martin wa Janet. That's very good. Mutirora irio hau ni wega oe thimu yaku ikira rugambi rwa kigongona jaririria wikire thimu-ini yaku nigetha kigongona ikoragiririe kuria guothe uri nigetha no kamenyaga ati Ngai witu ndariganirwo niwe kigongona gikwaragiriria. Thank you very much. Ikira rugambi rutu gucokereria na kigoco pa Ngai amurathime na mwike wega we mwega ni nda no mekiro na rungu rwitagwo mukinyi horo rwako marothece o haya producer hau ndugatinie producer thaka hau kugeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811*335# atĩ ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria asante sana gukora hamwe na ithu na tukamukira message nyingi muno andu makenete muno mundu gwitwo Ibuna Grace na timu yothe andu maraiga
Hello. Tasami wakahara kiwa no hello. Mundu gwitwo Ndungu wa Nyambura akenete muno ni Pastor Kuria. Asante sana. Ngai no murathima. Kama wachapo kuria murera darashara iga kush ako sawa sana no mugeithie muno gucia ni ageithika ario haria. Mundu gwitwo Monica Evans ugakiuga wonderful na umuthi kigoco ni kiagira muno na mugaturehera ndungata ta icio ciraria mahaya. Asante sana. Ndathoma message ya 21182 na no utume ihenya nigetha ngoro ngithoma haha uguo na tukirikia hara tugithie break no tũrĩa ya thimo tuigue na kuguo tha na kuguo jamu arathimo atia ni kiugo kia Bishop Paulo Kuria wa Janeti ngai amurathime muno ni ndike mamo na muthuri ucio ni angenia ni kwaria ma. Asante sana moro Manchester kwa Mountain urakiuga ni mabũrũri witũ wa Kenya na batara andu mekwaria mata Pastor Kuria. Asante sana mundu gwitwo Pastor Charles Kibogora akiuga mucuba wa ngai no warere boka no hello aya Michael Mwesegi wakiuga kigoco gikuo muno gitengera. Asante sana. Hena mundu ngorajira kigoco githiage o uguo na Pastor Kuria ni atwaka muno. Hena mundu ngorajira Jeff uyo akoro event organizer wito Jeff. Thank you very much Jeff. Gayoro kurathima Tony MC gayoro kurathima uko imitambo-ini ona mundu gwitwo producer witu witagwo Karaja Karaja kana John arajira family yake wa Jane nyina wa ithe wa Jane na nyina wa Jane othe me mitambo-ini muno na maraiga ndungata ya Ngai ni ahunjia wega muno. Asante sana. Deacon Godfrey akiuga guku ni kwega muno kangemi na ni twarathimwo muno ni ndungata ya Ngai. Asante sana mundu gwitwo mundu gwitwo Rabadani wa Mariamu. Asante sana. Shirubonyeza nigukuonete. Thank you very much. Ona andu ingi muno mwena wa Facebook riari gutikire na andu ingi muno marakena muno ni uria ndungata ya Ngai yahunjia wega. Mundu gwitwo Faulina asante sana gitengera. Mundu gwitwo Gladys kayoro gwike maundu mega ugakiuga Pastor Kuria wega wake ni kwaria ma. Asante sana. Ona mundu gwitwo Pastor Masho Washia asante sana nyothe mwe mitambo-ini ngotho wathiruruka kayoro kurathima hira Mungu gi. Asante sana. Miss Ken kayoro gwika maundu mega no kwa mitambo-ini. Karo Muthoni inyuothe Joguna kayoro gwike maundu mega. Anita Alex inyuothe murakiuga guku Kameme TV ni moto sana. Andu aria me mwena wa 21182 ona kuo magakena ni tondu wa kigocora kuria kiagirite. Ngai twara murathima na mwike maundu mega. Tuthi bureki ora hanini tugicokereria ni nguthi na mbere na guthoma message cia andu aingi muno. Oho ni tugukorwo tukiamukira thimo kuma kuru na kundu tondu ni kuri Ngai wikaga maundu maria matagatia ni kuri Ngai wikaga maundu aria matangihota